Nĩ Jumatatũ mweri 4 nĩ matanya maitũ atĩ weekend yanyu nĩ rakĩrĩ ihoreire na rũcinĩ rwanyu nĩ rwanjirie o wega. Tũkamũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni ya Inooro TV. Njĩtagwo Michael Njenga, o ta mũtugo twĩna njamba ya wĩra rũcinĩ. Rĩu ndĩ haha. Ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ thiĩ na kaũru. Na no ũkĩhana ta niĩ tondũ ngĩkĩrĩ na gavana wakwa. Waku? Ĩĩ, anageria kayo. Na nĩ tuma tũkorwo twĩna gavana Francis Kimemia. Na apologies anjĩra we tondũ tũyaine no ũkinyie pole ciakwa kũrĩ Njenga. Tondũ anyitire nĩ hwainĩ. Radio. Gĩcianĩkera. Ĩĩ, agĩcianĩkera. Na nĩ uma na cabinet meeting. Koguo akĩnjĩra ndangĩhota kuma Nyandarua noke na acoke. No anjĩra any other day. Kana nĩ rũciũ. No nginya agoka arĩhe thirĩ ũcio. However akĩnjĩra atĩ gavana Mutahi Kahiga nĩ ekũmũ represent properly. Ũrĩa kwagĩrĩire. Ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩma. Ĩĩ. Nĩma. Weekend ĩrakĩrĩ o njega? Weekend ĩrarĩ njega. Mũno nĩ ũkĩhorera mũndũ witũ. Na hena ũndũ ndarĩ naguo ta revelation. Rĩu ndĩra graduate ti iroto cia ngima, tondũ rĩu ciama. Nĩ atĩ wakorwo nĩ ta andũ a Nyĩrĩ mena obligation kana wĩ mũtungatĩri kana ndũrĩ kũhoera gavana wao. Kũhoera senator wao, kũhoera MCA waku, kũhoera MP, kũhoera nyina county. Na ta bũrũri kũhoera president na mũnini wake hamwe na thirikari. We are obligated. Hau hatirĩ atĩ Mũtuĩke atirĩrĩri bũrũri ũcio wa Kwani county ĩyo. Tondũ mwaga na kũgĩa na thĩna, no inyuĩ mũrĩ ũmera. Na ithuĩ andũ nao ta arĩa marũgamaga na ithuĩ na Kĩmũrĩ. Na tũgacoka tũkaririkanaga Kĩmũrĩ o mahinda mothe. Ona kambuni-inĩ kũririkana Dr. S K Macharia na Mr. Macharia na arĩa othe marĩ thĩinĩ wa management. Arĩa nao marĩ rungu magĩrĩirwo gũkorwo mũno makĩhoera atongoria. Nao arĩa magĩaga na ũtungata ũcio athikĩrĩria aitũ mena itemi rĩa kũrũgama na ona kambuni. Nĩma. Rĩu nĩma. Ũguo nĩguo Wario ũndũ tũreragwo ira. Rĩrĩa ndĩrarĩ kũrĩa PCA Kĩricũi. Na ndatũmwo ngeithi ciaku nyingĩ mũno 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 kuma kanitha ũcio. Thank you, thank you. Niĩ erĩ maranjĩta hau, ũmwe wĩtagwo wa Karũri, ũngĩ wĩtagwo Jab wa Karanja. Maranjĩta keheri-inĩ maranjĩra nĩ tũmũhoyagĩra na kĩu nĩkĩo kiugo kĩao atĩ nĩ tũmũhoyagĩra. Na tũrĩ oho tũracoka thamwe nĩ ngũkĩhoya rũtha gavana tũraigire nĩ ũndũ wa maũndũ ona marĩa manekĩka Central Province na gwitũ Nyĩrĩ nĩ tũkũgĩa na mahoya Syria. Na maya tũroiga tũtikarandũrwo nĩ mũndũ. Nĩ ithuĩ tũkoiga. Maya rĩ. Maya matũtigĩrei. Maya ti marĩa makuererwo igũrũ igũrũ. Nĩ mũrarĩ na ihinda rĩanyu rĩa gwĩka ũrĩa mũĩ, no maya mũtigatũrandũre. Rĩu rĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna atongoria, no akĩona mũndũ witũ, ithuĩ tũraingire tũtiaragia maũndũ tũtaramenya. Nĩ ũhoro Icio nĩ county allocation cia 47 counties. Nĩ tũkũgeria mũno kũrĩmĩra matũra maitũ ma Gĩkũyũ-inĩ. Na ningĩ ĩno nayo maikoro na haha rĩ, ũngĩmĩrora nĩ the census, Kenya Population and Housing Census Basic Report ya 31st August 2010. Produce information on 47 counties ĩno nĩ ya 2009-2010. Ĩrĩa twacokire ĩtuĩka atĩ ĩhĩ cumarĩ yothe yoka yaihũra Kenya. Na atongoria acio makiuga tigai discrimination. Othe mokire na makĩoya ibandĩ. Rĩu tũrakĩra president atĩrĩrĩ, ũndũ ũmwe tũkwenda hihi ũgĩtũteithie tondũ no wĩ gĩtĩ-inĩ, reke tũtarwo na tũtarwo wega thĩinĩ wa wathani waku. 2019 ngwĩciria andũ nĩ megũkorwo magĩtarwo. Koguo nawe no rĩ nĩ county statistics. Ĩyo nao, Statistics ya gũkorwo wĩ nayo na nĩ ngũkorwo ndĩ nayo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ agenere, tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ wathani wa matũra, mbeca na ũtungata. Ta rĩu ngũhe ngerekano, Michael. Ũkarĩha mirioni 12 irio iria irarĩo nĩ arwaru thĩinĩ wa thibitarĩ ya mũingĩ. No na kũrĩa nja kwĩna kĩrori gĩtagwo Dina gĩetereire kuoya irio iria itararĩo gĩtwarĩre ngũrwe. Koguo rĩhire ũ? Ĩtiarĩmia ngũrwe. Acio nĩo mara benefit. Hĩndĩ ĩyo wĩna chef, wĩna diet ta ngandũ. Wĩra wao nĩ arĩ. Nutritionist. No mũkwatithia wa mwĩta diet. Ĩĩ diet. Wa kũmenya diet kũrĩa gũthiĩ na mbere. Ũmũthĩ tũracerere nĩ governor Mutahi Kahiga, nĩwe governor kũrĩa Nyĩrĩ. Karibu sana governor thĩinĩ wa Kĩmũrĩ. Warĩ Kĩmũrĩ wĩ running mate. Na rĩu nĩwe governor. Karibu sana thĩinĩ wa Kĩmũrĩ. Thank you mũno Ndiritu wa Igora na Michael Jenga. Karibu sana. Na mũrata wakwa ũgwĩtwo Gachie. Ngeithie mwĩroreri wa Inoro TV, ndĩmwĩre karibu sana. Nyĩrĩ nĩ tũhorerete rĩu na nĩ tũrathiĩ na mbere na wĩra. Wĩra nĩ ũrutĩte? Wĩra nĩ tũrutĩte, nĩ twĩkĩrĩte mĩbango yothe na maũndũ mothe no marathiĩ na mbere. Ũndũ ũmwe nĩ atĩ tũrarĩ na gavana mwega mũno wĩtagwo Wahome wa Gakuru, ndagĩtarĩ ũrarĩ na kĩoneki. Na kuga arĩ na kĩoneki nĩ kuga nĩ araharĩrĩirie nginya arĩa magũtwarithia kĩoneki. Ararĩ teamwork. Oh yes, you ararĩ teamwork. So you are part and parcel of mahinda marĩa mothe tũraikarire ngwĩre bwana wa Ihũra nĩ atĩ gũtirĩ mũthenya ona ũmwe agĩire na mũcemanio itarĩ ho. Ndarĩ hĩndĩ ekire decision tũtarĩ nake. Tondũ nĩ anjĩtaga na tũgakĩaria. In fact wabici yake tondũ yarĩ igũrũ na yakwa thĩ rĩ, akinya aikara thĩ kĩũria kĩa mbere oragia DG arĩkũ, ngagĩũka ngaikara haha, nendaga njikare mũno mwena wake wa ũrĩo. Gachie nĩoyo na tũgakĩaria maũndũ marĩa mothe tũraria, ona korwo no investor tũramit kana no maũndũ marĩa mothe tũreka tũrekaga nake. Na ngakinya kwĩyũria na rĩmwe ndamwĩra gavana reke nyone andũ arĩa marĩ kĩanda kanjĩra bana bauke tondũ ũyũ tũrĩkie tũrĩ hamwe. Rĩu nĩ twakĩharĩrĩirio wega nĩguo ingiuga. Arĩ for a reason gwĩciria twarora rĩu on hindsight rĩ, nĩ gũtũharĩria tũharagĩria ũrĩa kaunti ĩgũikara na maũndũ akwa nĩ maminista twathurire hamwe, tũgaikara thĩ tũkathuthuria, tũgeta ũmwe wao tũgoka tũkamũrora, tũgacoka tũkarora maratathi make, tũgatua decision atĩ ũyũ nĩ tũkwenda kũruta wĩra nake. Na nĩkĩo wonire ta rĩu ona maũndũ mau gwagĩthiĩ ũguo ndaritainire cabinet ĩyo o ũrĩa yarĩ tondũ twagĩthurĩte onake. Na koguo wĩra no ũrathiĩ na mbere, na aikari a Nyĩrĩ nĩ njũĩ rĩu nĩ makindĩrĩte na magona kweri nĩ tũkũruta wĩra. Na twakoretwo nĩ kũruta wĩra na niĩ from day one ngoretwo ngĩruta wĩra hamwe na senator, woman rep na MPs yothe na makĩria bunge ya county matongoretio nĩ speaker John Kagucia. Wonderful man. In fact, assembly yothe rĩ, ta rĩu nĩ ũronire I think 2 or 3 days ago nĩ marahĩtũkirie supplementary budget itũ with minor adjustments, which were ona icio magĩka adjustment rĩ nĩ ũndũ ũkuona onao mena itũmi. Na koguo nĩ ndĩreciria tũrambĩrĩirie on the right footing na nĩ tũgũtwarithia. Okay, asante sana. Tũkorwo twĩna tũkwenda kũmenya kĩoneki makĩria. Ningĩ ndagĩtarĩ Stephen Gachie wa mbere gũcokeria ngatho Michael mũthuru ndamũhũrĩra rũcinĩ. Mũthuri ũyũ nĩ mũthuri wa bata. Twagĩta gavana njĩra ndekũhota gũka, twamũhũrĩra njũria rĩu ũrakĩregete gũkĩnjĩra nĩkĩ, ndamwĩra tige kũmaka, agarũrũka kũrĩa gũthiaga oka. Koguo karibu sana Dr. Stephen Gachie, the Gathering First, karibu sana. Thank you muno Michael. Na nĩtũcokagia ngatho mũno. Karibu. Nĩanjĩta kĩroko but we shall revisit. No tondũ gavana arĩa na njuge ona gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma gĩũke nĩ gũka kiumia gĩakinya andũ a witũ Nyĩrĩ na ngĩambe ngĩmageithie, na njuge mũthuri mheshimiwa gavana arĩ na kĩrĩa gĩothe kĩngĩhotithia gũtwarithia Nyĩrĩ na hau mbere. Wa mbere ndauga as an authority tondũ nĩgĩkĩrĩ na ikĩro icio cia ũkiuga ũguo na nĩ ndĩmũĩ, nĩ tũkoretwo twĩ nake kinya maũndũ-inĩ maingĩ mũno, kinya ona tũgĩetha kura. And I think he was the right choice for the deputy governor. Then ndigwĩciria Gakuru the late harĩ mũndũ ũngĩ angĩonire suitable agĩgĩtiga tiga now our governor. So nĩ kũmĩria andũ witũ Nyĩrĩ that we are in the right track. Rĩu ona njikaire no tũrateithania na nĩ mũrata witũ na nĩ mũthuri werete gũthikĩrĩria na gũ seek counsel. Na wĩkorwo na seek counsel rĩ ndũngĩkĩũra. So thank you nĩ gũkorwo gũkũ. Thank you Jenga. Karibu sana. Karibu. Karibu. Michael, gĩathĩ ndona ta gĩkĩharĩrĩku. Gĩathĩ nĩ kĩharĩrĩku. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩenda gũkũria wa mbere Nũĩ nĩ mbeca cigana cikoragwo ciheanĩtwo kaunti-inĩ yaku? Ndiũĩ kana nũĩ nĩ mbeca cigana tamu ĩyo ĩrathirire kaunti ĩrĩa we ũkoragwo ũrĩ. Ndiũĩ kana nĩ mbeca, nĩũĩ nĩ mbeca cigana cikoragwo ciheanĩtwo cia kũruta mawĩra matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Na atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kaunti yaku rĩ, angĩkorwo nũĩ mbeca iria ciraheanĩtwo na iria iheanagwo rĩ, nĩ ũciguĩte? Nĩwonete wĩra wacio? Na nĩtũrona andũ magĩtwarĩria haha. Thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra SMS yanyu 22488, no ũtwarĩrie na njĩra ya kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook yaku ĩkoragwo ĩ Ndĩritwa Ihũra FB. Ona Twitter. Ona Twitter, noguo. Twitter kana Twitter. Na niĩ nĩ Mike Njenga. Twarĩrie, twĩre ũrĩa mũrenda kaunti cianyu cikorwo cigĩkĩrwo, twĩre ũrĩa kaunti yanyu ĩkoretwo ĩgĩka, na kana nĩ ũkoretwo ũkĩigua ũritũ na kuona mbeca iria kaunti ĩyo yanyu ĩhetwo ikĩruta wĩra hakuhĩ nawe. Ta rĩu no twambĩrĩrie nawe, gavana. Ũngĩrora na njĩra maiko nĩ agũtũrorera harĩ wathani wa mbere wa county government of Nyeri, tũratarĩra haha tũkora nĩ bilioni 19, 19 billion, na hĩndĩ ĩyo tũratara iria hihi ciũnganĩtio no wa mwega ta wa mũndũ ĩtũ rĩu we nĩwe rĩu gavana rĩ, ũkĩrora bilioni icio 19 rĩ, hihi mwena mũthuri ti Wahome Gakuru nĩ hena kiugo ndaiguaga mũno akiuga atĩ nĩ ngwenda kũmenya makũmbĩ ma Nyĩrĩ mahana atĩa na mathirĩ, twametaga inventory. Kũrĩ ũndũ mũgima ũrekĩkire harĩ bilioni icio 19 nĩguo tũkũria atĩrĩrĩ, ũgũkorwo ũrĩ na ũtiganu ũrĩkũ, gavana? Ĩ tondũ angĩkorwo bilioni 19 no wonire tarĩ ngũkũ ĩrahuria kahuria haha, kahuria harĩa, kahuria harĩa, no ici nĩ mbeca nyingĩ cia mũingĩ, gavana. Nĩguo, na nĩ wega Ndĩritũ. Ũndũ ũrĩa wa bata kũrora nĩ kwamba kũmenya na gũtaũkĩrwo atĩ bilioni 19 no ũkorwo nĩ njũku Nyĩrĩ na igakinya mahinda mau irarĩ kuo. Na ũndũ ũmwe, Nyĩrĩ nĩ ĩkoretwo ĩna challenge ya kĩndũ gĩtagwo wage bill, atĩ andũ arĩa tũrĩhaga mĩcara na mbia iria ihũthĩkaga kũrĩha andũ, tondũ rĩngĩ Nyĩrĩ yarĩ provincial headquarter na yarĩ o district headquarter, nĩ yarĩ na county councils cigana ũna, nĩ yarĩ na kĩndũ gĩtagwo municipal council. Aruti a wĩra acio marĩ aingĩ kũna, na rĩngĩ nĩ ũgũkora atĩ harĩ bilioni iria itũmagwo 3.2, for example, nĩ twatũmĩrwo kĩndũ 6.4, bilioni 6 na milioni 400, ũkona hakuhĩ 3 bilioni ta 3 na milioni 200 irathiĩ mĩcara-inĩ. Koguo harĩ 19 nĩ kũrĩ na chance atĩ rĩngĩ 30%. 30%. Nĩcio ciatigarire hihi harĩ development. Development no 30%, na no wega kuga atĩrĩrĩ, rĩmwe mũthũngũ augaga, "Give the devil his due." Wa mbere twaingĩra wabici, tũrakorire wabici thondeke, tũrakorire ngari tũrathiĩ nacio. Onakorwo nĩ wakaĩte mũno. Onakorwo nĩ nda ithuĩ ciakĩrĩ o hũrĩkangu na noguo ikĩhana, that is a fact. No ngari yothe ĩthiĩte mĩaka 4 5 rĩ, nĩ ũkũkĩ expect ĩkorwo tondũ rĩngĩ itimenyagĩrĩrwo mũno. No the truth of the matter nĩ atĩ nĩ kwagĩrĩire kũiguĩka mũrurumo. Bilioni 1 ĩngĩgwa handũ, Michael Njenga, no nginya ũigue mũrurumo, tondũ bilioni 1 ũngĩrwo rĩage 100,000 o mũthenya rĩ, ngeragwo nĩ Wahome wa Gakuru atĩ ũngĩmĩrĩa mĩaka 27 na ndũnine o mũthenya 100,000, o 100,000 o mũthenya. Na rĩu rĩ, to gĩkorirwo kĩrĩ irimũ rĩa nyakondo rĩa kũrĩa. Koguo bilioni 1 gwĩte handũ nĩ wagĩrĩire kũigua mũrurumo. Na essentially no tuge atĩ twarora mbeca icio na kĩrĩa rĩ, tũtionete mũrurumo wega. No Ona ũngĩkĩra mũno gũkĩrora Nyĩrĩ yothe rĩ, ũgĩcoke kwanyu Kĩeni rĩ. Kĩeni gitũ na nĩ ũkĩũĩ nĩkĩo gĩatiganĩirio rĩ. Ithuĩ twatiganĩirio na kũu tondũ either wa mbere nĩ tũkĩrĩ ndũĩ thirikari ĩrĩa yarĩ ho mbere nĩ yendete kiugo kahũa mũno, na kahũa gatikũraga Kĩeni. Rĩu ngeciria hau no ũkorwo nĩho ithuĩ Nĩho mwatigire. Onakorwo nĩ gwacurĩtio mĩgĩko. Ĩracurĩtio. Harĩ mũgĩko mũiga. Ona harĩa Chaka nĩ harĩ. Nĩ in terms ya kware iria citũ na hau no warora biũ rĩ, nĩ tũtiaheirwo attention ĩrĩa tũngĩendire, tondũ number one Kĩeni na ti gũgĩgĩtetera, onakorwo nokuo ngiumĩte na nĩ njũĩ nokorwo nokuo umĩte rĩ. Nĩkĩo kĩna na aikia a kura aingĩ mũno tondũ tarĩ mwaka ũyũ tũrarĩ na 110 109 ũguo 109,000 votes na wa compare rĩu na gwa Gaciĩ na kũrĩa kũngĩ ũgakĩona gwitũ nĩkuo twarĩ na andũ aingĩ na andũ aingĩ. Ũngĩtara area ya Kieni ĩkoragwo ĩrĩ 52% ya Nyĩrĩ, koguo nĩ vast mũno. No barabara maũndũ mau maũndũ maya maingĩ tũtigĩ Na thibitarĩ. Na thibitarĩ, ona thibitarĩ by the way gũtirĩ, tũkĩrĩ ona Narumoro, we only have Narumoro na nĩ nayo rĩu nĩ health center. Mũiga nĩ harĩ ĩngĩ yarĩ ya CDF nĩwe ĩragĩũkĩrio na Endarasha tũtirĩ tũragĩa. Thinking about it, twagĩrĩire kũgĩa na level 4, even a level 4 hospital. Ndona mũndũ aoretwo B Kiala akauga, kindly tell the governor to check on Nyeri Referral Hospital. Very poor services nowadays, very poor emergency response. Wameweka chemist nje ya hospitali where they send you. Nakona why they do that. Na kana ine ukira chemist ya maregitari mako. Focus itũ rĩ, na no nduĩke surprise ingiuga ũguo tondũ allocation ya dawa nĩ 300 million ya Nyeri County. A lot of iria nyingĩ iragĩthiĩ PGH, na ona mũthenya ũrĩa twatuĩkire sworn in na governor wa home waku, the first place twathire nĩ PGH, na nĩ tũkoretwo tũgĩthianga mũno. Nĩ twĩna focus ya kũriũkia thibitarĩ ĩyo. Koguo thibitarĩ ya Nyeri ndĩkũhingwo na kũhingwo rĩngĩ, ona toguo kũgwetaga haha ũhoro wa gũtuĩkaga irio nĩ tũrarehe, because tũroria kĩũria gĩkĩ atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Outspan Hospital ĩrĩa ĩrĩhagwo na ũthiĩ Mathari ona kana Nairobi, kana Nairobi, ndũrĩ wona mũndũ ũkuĩte irio atĩ atwarĩra mũrwaru atĩ na kĩondo na kĩ na ibũyũ. And then wathiĩ PGH tũrĩ kana Nyeri County Referral Hospital, mũndũ wothe okaga na mbĩgĩga, na yet kũndũ gũkũ nĩ kũragũrwo mboco, na no mboco ĩrĩa ĩrarugwo Outspan, nĩ kũrarugũrwo maguta na cabbage na indo iria ciothe tũragũra irĩ PGH rĩ, nocio irĩ mathibitarĩ marĩa Outspan gũrĩa kwa mũthuri ti Kĩrũhĩ, ĩĩ gwa Kĩrũhĩ, na marĩhi no mamwe, no clearly tondũ nĩ tũrakĩrĩhia rĩ PGH citũ ona ciakorwo ikĩrĩ thĩ rĩ, itigĩkorwo atĩ nĩ irio njega igakĩaga kũingĩha. Nĩ ũra anticipate kwĩ hĩndĩ ũgatwĩta twĩna Maiko na Gaciĩ nawe tũrĩe tũthiĩ twĩtie mũrwaru icio nĩ wareherwo ũtegũtinda makĩmenya nĩ ũrathiĩ. Mũthenya ũcio nĩrĩo ngona nĩ nginyĩte harĩa njendaga, na nĩguo kĩoneki gĩakwa kĩrĩ ũhoro wa gũtuĩkaga atĩ irio tũragũrĩra ngũrwe rĩ, nĩ kaba tũgĩciĩ na kaũntĩ ndĩkĩrĩithagia ngũrwe kana Gaciĩ nĩ tũrakĩ rĩu tũroneka ta twĩna pig keeping. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, he maũndũ twaragia mũno Maiko, rĩu ngwenda tũcerere Kĩng'ang'a, tũngĩtara Kĩng'ang'a University wastage. Noigua governor arĩha PGH milioni 10 cia irio cia waru cia mboga cia kĩ, no kwĩna ndũrĩke ĩngĩ ĩ mwena ũrĩa ũngĩ yetereire na Daina, nĩ Daina, Daina nĩ he gacingo na Daina nĩ ndabo ya cingo. Rĩu akoya irio na akendia kendie kwĩ andũ arĩa nao marĩithagia ngũrwe o tawe. Rĩu rĩ wastage mũndũ ta rĩu hena kaũndũ agweta kegiĩ ũhoro wĩgiĩ ngari, ũmenye nĩ twĩcirĩtie mũno ũhoro wa kaũntĩ na Maiko, an application atĩ governor e haha rĩ nĩ aramenya ngari ciake ciĩkũ, ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Irio nĩ ararĩha no nĩ ngũrwe cia andũ ararera, ũhoro wĩgiĩ wastage. Nĩkĩo birioni 19 itaraiguĩka mũrurumo. Ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ, thank you mũno. I think kĩndũ kĩa mbere nĩ kuga atĩ kĩrĩa kĩngenagia mũno nĩ atĩ ndaria na mũrata wakwa gavana Mutahi Kahiga, nĩarenda kũgĩa na paradigm shift, na nĩ ndaigua gweta na hau mbere mbeca iria ciahetwo county. No twĩra paradigm shift nĩ kuga atĩa? Nĩ gũcenjia mĩkĩre ya maũndũ, tondũ naigua akiuga passionate about thibitarĩ, ngwĩciria harĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ weciria ũhoro ũcio, akarora critically akona nĩ twarehe twagũra irio thibitarĩ kuma kuma thoko ĩrĩa ĩgũragwo nĩ mathibitarĩ marĩa mangĩ, nĩ ciathiĩ referral hospital nĩ ciora. Ndigwĩciria harĩ mũndũ ũrĩa wakorwo akĩrora ũhoro ũcio in a different way. So ngeciria na hau mbere nĩ ĩrĩa twĩtaga learning curve, na ngwĩciria nĩ mũrutwo mwega mũno wa learning curve, tondũ nĩ athomete mũno na maũndũ marĩa marahanĩkaga ona marĩ na Mũrata witũ ũcio ũratũtigire. Koguo kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa mũno, atĩ ena kĩoneki kĩu, focus ya gũcenjia ũrĩa maũndũ mekagwo, na ngwĩciria nĩ agũkorwo na kahinda kega mũno, tondũ agũkorwo agĩthoma ũrĩa andũ arĩa mekĩte na ageka differently. Njuge to Nyĩrĩ tu, twarie ũhoro wa county allocation, ngwĩciria ithuothe kinya ya devolution, andũ othe yarĩ trial and error ĩrĩa twĩkaga kinya mathabu-inĩ. Ũngĩrora kinya county iria ingĩ, wahota gũkora tukiuga kĩndũ ta Turkana nĩyo ĩkĩheagwo allocation ĩrĩa nene mũno, na ĩgacoka ĩkaheo equalization fund, no ũngĩmũria kũrĩa thĩa 30 40 billion irĩ rĩ, no maremwo nĩ kuga. So ngwĩciria nĩ debate ĩkuo, na especially arĩa marathurirwo tamu ya kerĩ, mena gĩthomo kĩnene, marathoma maũndũ marĩa mekirwo na ũrĩa magwĩka differently. Na I think I'm looking forward for our county Nyeri, tondũ nĩ gũkorwo na very interesting time na kahinda kega, tondũ nĩ njũĩ na nĩ interact na governor, focus yake nĩ gũcenjia. Koguo nĩkĩo ũraigua arĩ passionate akĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa moneka ta marĩ normal, no actually they are very abnormal. So I think we need to set what we call the new normal in our county Nyeri. Na nĩ wega hihi tũgĩthiaga na mbere, o mũndũ, and especially thĩinĩ wa county ici twĩtaga tuthu, county ici 11, nĩ wega twĩre andũ mbeca iria makoretwo ma allocatĩtwo, and especially ihinda rĩrĩ rĩa 20 total ya mbeca iria makoretwo menacio. Regime ya mbere. Regime ya mbere. Tũgathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Embu. Embu marahetwo mirioni 16. Billion. Sorry, bilioni 16 na mbeca igũrũ. Tukauma Embu tũgathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kiambu. Kwanyu. Kiambu kwitũ. Kwanyu nĩ 30. Kwarĩ na bilioni 30, bilioni 30. Atĩ angĩkorwo kabirioni kamwe nĩ gekũgwa itũũra kagĩe na mũrurumo. Kagĩe na mũrurumo. Bilioni 30. Wĩcirie ũhoro wa bilioni 30 ũrĩa cingĩkorwo cigĩka kũndũ kũu. Tũgathiĩ ona ongorwo nĩ kũndũ ta Meru. Meru marahetwo bilioni 27. Kũrĩa kwa Munya. Ĩ, kũrĩa kwa Munya. Kũndũ gũgwĩtwo Murang'a, Murang'a marĩ na bilioni 21, 21. Ketũke ona onongorwo no Nairobi o ĩno, kwarĩ na bilioni 51 iria Ya Kidero. Iria ciraheanĩtwo thĩinĩ wa regime ĩyo ya mbere. Naikuru mahetwo bilioni 33, atĩ makorwo makĩruta wĩra wao kũu mahetwo bilioni 33. Tũgathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua County. Nyandarua County marahetwo bilioni 16. Nyĩrĩ nĩ bilioni 19. Tũgacoka tũgathiĩ Tharaka Nithi, tũgakora kũu nakuo nĩ bilioni 12. Ĩ Tharaka Nithi nakuo makaheo bilioni 12. Koguo nĩ ũkuona arĩa ngwĩciria mahetwo mbeca nyingĩ mũno nĩ kũndũ gũgwĩtwo Turkana, mahetwo bilioni 39 thĩinĩ wa kahinda kau gakoretwo keho. Na nĩguo tũroria atĩrĩrĩ, mbeca ici we kũu kwanyu igua kwagwetwo rĩ, hihi nĩ ũiguĩte angĩkorwo bilioni 1 nĩ tũrerwo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũigua mũrurumo wacio, ĩmwe tu, ĩmwe nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũigua mũrurumo na maũndũ magĩcenjia, we nĩ ũiguĩte mbeca icio ũrĩa ciĩkĩte county yanyu? Ona tũrĩ ho, gavana, tũgĩcoka kũrĩ we, ĩyo nĩ county allocation. Ningĩ tũgĩthiĩ na mbere tũgeka ũtuĩria, tũgoka ũhoro wĩgiĩ county statistics, ũgakora maiko ta rĩu hau ũngĩrora thĩinĩ wa document ĩyo, ũgakora Mombasa mena kĩndũ mirioni 1. Hĩndĩ ĩyo statistics census 2009, ũgakora marĩ na kĩndũ andũ mirioni 1, na no igua mbeca iria nĩcio ũratũthomera. Hihi no tũrore ta mbeca cigana marĩ nacio? Mombasa mahetwo kĩ? Kũrĩa Mombasa nĩ ngũkwĩra oro rĩ. Mombasa tondũ marĩ na 939,370 matarwo ngona na hau thĩ. Ĩ, Mombasa mahetwo 21 billion. 21 billion against andũ mirioni 1. Ũngĩtara kũndũ ta Meru marĩ 1.3, nĩ watũtarĩra hau. Andũ ta Tharaka Nithi 365,000. Lamu rĩ, Lamu makaheo ngũcia watũtũrere kĩndũ ngũcia bilioni 6 ũguo. Kũrĩa Lamu. Lamu mahetwo cigana? Mahetwo bilioni 8. Bilioni 8. Population yao nĩ 101,657. Nĩ gũikara rĩu gavana tũkageria kwĩyũria atĩrĩrĩ hau ta gwaku twaria ũhoro wa tutho ndikũririkana wahome Gakuru na mũrĩ inyuothe na enjoy no gũkorwo ũrĩ maũndũ-inĩ ma ũhoro wa regional economy ũgakora tutho ũtuĩkaga kũrĩa ciakinya maikagia bũrũri ũkararama Kiambu ĩ iki kura milioni ĩmwe no arora hi allocation wageria kũringithania na Turkana maraheo bilioni 52 Kiambu ĩraheo 30 billion hihi kĩũndũ gĩkĩ gĩte ũhoro wa allocation no ciarithia rĩ ũrona atĩa hihi nĩtwagĩcokia gũkorwo tũgĩcoka watho-inĩ kuga atĩrĩrĩ kũrĩa ũtonga ũraciarithanio na kwĩna andũ aingĩ rĩ kuongererwo ũtonga niĩ no njugire ũhoro ũyũ wahĩtanire kahinda tondũ bũrũri ũyũ nĩtwaragia mũno ũhoro wa keki yahĩa na mũndũ wothe kũrĩ andũ mokaga na rũhiũ rĩrĩa arĩa angĩ mena tũhiũ no tũtiaragia atĩrĩrĩ keki ĩno ĩkĩrugwo rĩ mũrehi wa makara rĩ no warehire mũtu cukari na matumbĩ rĩ we warehire ũigana atĩa hau nĩho ũhoro ũhĩtanagĩra tondũ twaragia keki yahĩa gwagĩtuĩka rĩu rĩ reke tũkĩrore nũ mũthondu rĩu tũkambĩrĩria kũrora keki nĩ ĩhĩire tũkauga mwana ũrĩa nĩ mũhĩnju kiasi nĩ atinĩrio kĩnene no gũtirorio atĩrĩrĩ gũkĩrugwo rĩ nĩkĩ we arehire nũ ũkire na ngũ thia nĩ yagwa na mbogo nũ ũingatire na rĩu ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ skewed bũrũri ũyũ tondũ arĩa matendaga kũruta wĩra hau nĩho matũnyitagĩra gũgagĩkĩrwo indo igwĩtwo equalization ũkambĩrĩria kwĩrwo ĩhĩ mbeca cia mbei igayanwo ciganaine gũcoke kũrorwo nĩ athĩni mũno mongererwo nĩngwenda kũgweta njuge atĩrĩrĩ tiga nĩ ithuĩ twendaga kũhĩngĩrĩcania maũndũ mũno rĩ mĩbango-inĩ nginya ya Ngai nĩkĩo aigaga andũ harĩa maigire na akĩmaiga ũrĩa maigire kwarĩ gĩtũmi there was a reason na tiga nĩ ithuĩ twĩciragia atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ tũgakinya handũ tũigananie andũ rĩ nĩ twambĩrĩrio harĩa kĩhumo tũrie atĩrĩrĩ mũrutĩre wa wĩra ũhana atĩa angĩkorwo kũrĩ mũndũ bũrũri ũyũ handũ ha gũkĩra oĩ ithanwa rĩake harĩa rĩgakorwo athiĩ agateme mĩtĩ rĩ okagĩra oĩ kũrĩa akaroka kũnyua rĩ no twakinya kũgaya keki mũkauga tũmũigananie rĩ hau tatiagĩrĩire tutho nĩo neo kĩrĩa kĩrĩ kĩao nĩo marũaga nĩo mekaga marĩa mangĩ na rĩu kahinda gaka no nyende kũũria atĩrĩrĩ tondũ maũndũ maya marahĩtanĩra watho-inĩ rĩ na nĩ ithuĩ twĩna ũingĩ kũrĩa tũrĩ rĩ nyũmba ĩrĩa ĩthondekaga mawatho ndirore maũndũ mau yambe yuge atĩrĩrĩ keki rĩu nĩ ĩtige kwarĩrĩrio yahĩa nĩ twambĩrĩrie mĩrugĩre ya keki we ũkire na kĩ kĩu ũkamba ũgacokerio we rĩu kĩrĩa itemi rĩaku ũkamba ũkaneo angĩkorwo we nĩwe woire kĩgĩna kĩrĩa kĩnene kĩa wĩra ũyũ rĩ kĩa ũrugi rĩ harĩa we ũnyitire ndũgĩcokerio o kĩnene no ndũkae kũigananio na mũndũ ũngĩ ũgũikaire harĩa akũhũragĩre rũhĩ akwĩrage na no ũraruga wega no twarĩkia rĩ keki ĩgakĩgayanwo so nĩ harĩ na ũhoro ũcio na wabangirwo hĩndĩ ĩno katiba ĩrathondekwo arĩa marĩ front line ya kwanĩrĩra gatiba gaka karĩ gathondekwo rĩ nĩ marĩ na agenda ya kũiganania mũndũ wothe umaga kĩrĩma-inĩ na gũkũ gwitũ tutho nĩgetha tũigananio no tũtirĩ twakĩrora gĩkĩro kĩu kĩngĩ waigua ndauga atĩrĩrĩ nĩ tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmenya wĩra ũrarutwo atĩa nĩgetha keki ĩgaĩke. Ndagĩtarĩ Gaciĩ ũgĩkorwo na korwo ta Turkana na mahetwo 52 billion capacity yao ya absorption igakorwo rĩngĩ ti njega kana ona gwitũ Nyĩrĩ kana ona kwa Michael Kiambu tondũ bilioni irata mũndũ witũ ti ũhoro wa ithatũ ũhoro mũnini ũgacoka ũgakora nĩ ta ũhoro wa itherũ Lamu nĩ andũ 100,000 makombwo bilioni 8 kũratũmĩrwo rationale ĩhana atĩa ĩ atĩ andũ 100,000 nĩo maraheo bilioni 8 no kũndũ hihi ta Machakos nicio ndiũ kama mahetwo kĩndũ bilioni 30 ngũgĩthiĩ Michael nĩ agũtũrorera nĩ 1,098 wakota kũrĩa mahetwo bilioni 27 na nĩ andũ milioni 1 1,098,000 gũgwĩkwo atĩa tondũ atĩ ũrakora mathabu ma auditor general nĩ maceragĩrwo mũno namba 2 ũgakora matũra mamwe matiĩtĩkagĩra gwĩkwo audit gũgĩthiĩ gwĩkwo audit gũkagĩa atĩ kwĩna ũici wa mahiũ ũkariga atĩrĩrĩ Michael mwaka wa mbere waheo bilioni 12 ndũnahota ku absorb nĩwacokia wongererwo o ingĩ ndũkahota Arĩa mekũhota rĩ magaga gũkĩrĩrio nĩkĩ? No nginya tũrĩrora maũndũ maya na rĩrĩ ũhoro wa ũciarithia tiga iria mũreterera kuma kũrĩa rũgongo rĩ inyuĩ ta kaunti nĩ kĩĩ mũragera kana no gweterera iria ciana kũrĩa na nĩ kĩĩ gĩkĩ ningĩ mũrongania tondũ kũratuĩka ona iria nacio monganagia gũtirĩ mũndũ ugaga kũu kũu njiguaga marĩaga na rwa njora. Ngwĩragwo ũngĩenda kũraga kanyau rĩ, either you underfeed or you overfeed. Na gwĩciria nĩyo lesson ya devolution. The county iria itangĩhota kũhũthĩra mbeca ikaheo mbeca nyingĩ, koguo igakua. They collapse because they are not able to absorb the resources. Ũgacoka ũgathiĩ county iria ciĩna capacity nacio rĩ ika underfeedwo. O cierĩ nĩ ikua. Nĩkĩo gũtirĩ succeed. Gũtirĩ. Tondũ ĩrĩa ũmaheire mbeca nyingĩ mũno, wamaheire nyingĩ mũno matangĩhota gũkĩrĩa kana makĩrĩa ĩgakũhe na problem. Na ingĩra gũcoka na thutha kwikĩra njuge atĩrĩrĩ, I think ũrĩa tũkwenda gwĩka o toguo gavana kugaga, maybe nĩ tũkwenda tũrore formula ĩrĩa ĩhũthagĩrwo harĩ allocation. Tondũ kĩrĩa twekire twathire harĩ World Bank tũkĩoya formula ĩrĩa mahũthagĩra kũgaya resources. Na twoka Kenya rĩ tũkĩmĩkua o ũrĩa yarĩ handũ ha tũke tũmĩ customize. Rĩu nyonaga makĩrora area in square makauga nĩgetha ũheo mbeca rĩ no mwaka ũrorwo ũigana atĩa in terms of mĩgũnda na ithaka. Gũtirĩ hĩndĩ Nyĩrĩ ĩgakorwo ĩigana Turukana. Koguo no tũkĩũrie atĩrĩrĩ, no ũkorwo wĩna area nene no nĩ how well is it utilized? Nĩkĩ ĩrarehe harĩ gĩkabu gĩa county? Macio makauga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩngĩ maroraga makĩgaya mbeca rĩ nĩ population density. Again warika gwakĩrĩ ũkora na kũrĩa Northern Kenya kũrĩa warigirwo atĩ andũ makũrire na ĩrĩa tũmĩtaga geometrical progression 2:4 2:4 2:8 8:16. Magacoka makiuga magayaga mbeca makĩrora na per capita income. Per capita income magoka ta gwitũ Nyĩrĩ makarora ũciarithia wothe wa Nyĩrĩ magacoka makagaya na population. The assumption is akorwo Nyĩrĩ tũkũragia bilioni 1 rĩ na tũrĩ andũ 600,000 rĩ ũngĩgania bilioni 1 na 600 ũroneka ta Nyĩrĩ andũ marĩ na a lot of money in their pocket, which is not true. Tondũ no ũkorwo kũrĩ andũ 10 marĩ na revenue nyingĩ mũno gũkĩra andũ 100,000. Nĩwona rĩu tũngĩthiĩ kwanyu Kieni rĩ, sometimes no compare Kieni na andũ arĩa maraikara Nyĩrĩ municipality kana Mathera, part of Mathera kana part of Mukurweini kana ĩ ũngĩrora ũrĩa mathondekire atĩ ũguo nĩguo makũgaya mbeca rĩ, formula ndĩngĩ wa in Kenya. Ngwĩciria no toguo gavana kuga no mwaka tũrore that formula nĩgetha ĩ reflect, tondũ no ũkorwo kũrĩ mũndũ in Nyeri ũrani mbeca nini mũno gũkĩra mũndũ ũrĩ Turukana. No ũgakora Turukana kũratuĩka o tondũ nĩ aingĩ na per capita income yao atĩ nĩ nini. Ũkagaĩra mbia gĩthaka. No ũkorwo andũ square yeah. Rĩu ngwĩciria ĩyo nĩyo tũkwenda tũrore nĩgetha tũhote gũkũria counties citũ. Ĩyo ĩngĩrorwo nĩ customizwo kũringana na ũrĩa kũhana. You'll be surprised ona Nyĩrĩ no qualify equalization fund tondũ ũngĩrora marginal areas imwe cia Nyĩrĩ ona nĩ njũru gũkĩra Laikipia. Na anyway ĩranĩmba Laikipia ona mũhaka ũrigagwo nĩ ũrĩkũ. Nĩ Aswa area kana? No wathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ũgakora nĩ maheo mbeca cia kũ-equalize tondũ mena thĩna mũingĩ mũno gũkĩra mũndũ ũrĩa ũrĩ mũhaka ũyũ ũngĩ tondũ e Nyĩrĩ. So I think nĩ ũkoretie ũhoro wa gũciarithia mbeca cia county na nĩ ma nĩ tũronete thirikari icio cia hau mbere matira gwĩciria solution nĩ gũciarithia na ũrĩa magũcihũthĩra na nĩ njũĩ nĩkĩo njugire kwĩna paradigm shift Nyĩrĩ through the governor. So maybe we are looking for to see how maybe na governor okorwo nĩ ũhoro ũcio how they intend maybe mbeca iria ironganio revenue-inĩ. Na nĩguo njũragia kaingĩ mũno ngoria atĩrĩrĩ, kanjũ iria ciarĩ cia tene na nĩguo ciarĩ inefficient rĩ nĩ cionganagia mbeca nyingĩ mũno gũkĩra rĩu gũkĩra county iria irĩ very professionalized. Ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩ atĩa kũhanĩkire atĩ kanjũ Mũthuharĩ na county council all over the country nĩ ciarĩ ona Nairobi nĩ monganagia more than 51 monganagia about 60 billion. Nĩ monganagia more than that. No twathiĩ devolution rĩ nĩkĩ gĩacenjirie gũgĩtuĩka atĩ Kanjũ ĩrĩa tũgaga kanjũ ũrĩa you know how you used to define how you used to define actually kanjũ yarĩ epitome ya inefficiency. Andũ marũaga na ici. Ũngĩaugire kũrĩa ũtũgwĩra ugaga nĩ now turn it around, devolution very professionalized, able leadership ũgakora revenue ĩrĩa ĩroywo rĩ ni almost maybe half ya ũrĩa yoyagwo no ũrĩa yoyagwo ĩgatwarwo to the consolidated fund to the national government. Koguo ngwĩciria that is the debate we need to see tuone kana nĩ tũkũgĩa na breakthrough nĩgetha tũhote ku address wagi tondũ ndarora in the next 5 years ndigwĩciria tũkũheo formula nĩ gũcenjia allocation. So it is upon us now to know how do we bridge the gap so that we are able tũhote gũkũria na kũhũthĩra ũtonga witũ. Twenda tũikĩrie na tũgĩcoka nĩ tũkũrania mbeca ici nĩ iria ineanĩtwo nĩ thirikari ta rĩu ici ũrona a mirioni 30 ya bilioni 30 na icio ingĩ kwĩna grants o kũu thĩinĩ iheanĩtwo kwĩna mbeca cirarogotwo thĩinĩ wa county kwingĩ ciĩtagwo atĩ anga for kind ciĩtagwo kĩ of kind ciĩtagwo atĩ mũkaiguĩrwo tha mũkaheo oro ũguo grants ici koguo watara mbeca ici nĩ nyingaingĩ ona makĩria ma ũrĩa tũraciona haha ici no iria ci allocatĩtwo nĩ thirikari he mbeca ingĩ hihi nĩ ũgũtũtwara through bwana governor nĩ mbeca irĩkũ ici na county nĩkĩo toguo ndagĩtarĩ auga atĩ nĩkĩ kĩratũma rĩu county ĩigĩtwo wega na ĩna professionalism nyingĩ mũno nĩguo mararemwo nĩ kuoya mbeca ũrĩa gũkĩra kanjũ iria ingĩ cia tene. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya ũmũthĩ tũkĩũrania tũgĩkũria we kana nĩ ũiguĩte mũrurumo wa mbeca iria cikoretwo ciheanĩtwo county yanyu na angĩkorwo nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno na Kiambu ngwĩciria nĩo ngũmĩre magĩtũtũmĩra messages ciao haha gũtwĩra kwao nĩ kũrabatara mwathani. Na nĩ ũrona hena andũ maroria atĩrĩ tondũ tũronire wa igũrũ gavana mwenzako wa Kĩrĩnyaga makĩrugũria damu ya etwo Thiba Thakwe kana Thikwe demu iria iganagwo cia kĩeni cia bilioni 30 nacio ikinyĩte ha harĩ na kĩũria kĩngĩ kĩho hena inegene rĩa kuma harĩa hakanyagia mũthiĩ Endrasha atĩ kwĩna contractor atĩ ũratanka andũ atĩ bara ĩyo kana nĩ ĩthũkaga ndĩgwaka tondũ ũrĩ haha no nginya ngũri tũgũcokia tũikĩrie.